Gũkũ nĩ itũra rĩa Kaguku mwena wa Ithaga, gĩcigo mbunge gĩa Gatanga, kũrĩa atumia na athuri meyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra ceki cia tabarĩra itiganĩte iria ciambĩrĩirio rungu rwa kĩgĩna kĩa National Government Affirmative Action Fund. Makiamũkĩra ceki ici, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa nĩwe patron wa kĩgĩna gĩkĩ nĩaikĩtie ihoya kũrĩ atumia na mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũnyitana ikundi nĩguo magunĩke. Rĩtana rĩakwa nĩ kwa atumia Murang'a, maybe aingĩ mati ũhoro wa mbeca ici cia table banking na citicokagio kina ciringi ici cia GAF na nĩcio cia National Government Affirmative Action Fund. Ndĩmahoe na gĩtĩo mathiĩ na mbere na kũihũria mbeca icio nĩgetha na niĩ ngũka matũra-inĩ ngamanyitĩra na mbeca icio. Mbeca icio citicokagio na ciringi, no ũrĩa ndĩhoyaga atumia nĩmetĩkĩre tuonjorithie mbeca icio na tũhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho nĩagathĩrĩirie thirikari nĩ kuongerera kĩgĩna gĩkĩ na gĩcunjĩ kĩa 30% akiuga nĩ gĩgũkinyĩra ikundi nyingĩ gũkĩra hau kabere. Tũgũthiĩ na mbere na gũtanya atĩ atumia no makorwo makĩongerera mbeca tondũ mbeca cia atumia nĩ cigwĩkanaga, mbeca cia atumia nĩ citeithagia maũndũ ma income generating na gũkĩria atumia matũra-inĩ. No thaa ici tũtarĩongerere mũno. Njokerie president ngatho atĩ budget ĩyo ĩrahĩtũkĩrio nĩ kũrahĩtũkĩrio 1 billion shilling cia atumia. Tũmũcokerie ngatho neka wega tũkũganie kawe. Mũingĩ ũrĩa ũgunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ kĩa GAF nĩmeyarĩtie imwe cia tabarĩra iria mambĩrĩirie. Na nĩtũkenete nĩ beti tau rĩrĩa tũkũheo 200,000 nĩ tũrakũria ngũkũ, mbũri cia iria tondũ gũkũ gwitũ mweri wenana nĩ kwaraga mũno, koguo rĩrĩa twaheo mbeca icio nĩ iratũteithia mũno tondũ nĩ tũgakoragwo na mbũri cia gũkama, tũkona iria. Ngũkũ icio citũ nĩ itũteithagia tondũ nĩwamenya wendia tũmatumbĩ twĩrĩ nĩ wagũra gacumbĩ. Akorwo nĩ thumu nĩ ũkũhanda gĩtũngũrũ na kitchen garden nĩ ũhandaga na thumu ũcio wa ngũkũ. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩthomithio mahũthĩro mega ma mbeca ici nĩguo makagunĩka na tabarĩra iria mambĩrĩirie. Nĩ macoketie ngatho nĩ kũrũmbũiyo na kĩgĩna gĩkĩ, makiuga amwe ao matingĩrĩ na handũ menyitĩrĩire tiga nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Kikundi chakwa nĩ mwandiki wa kikundi kĩtagwo For Endeavour Group na nĩ tuonete tuitetheka na mbetie sawa nundu kumela twambĩie twafomia ikundi citu tuyaithwa tuchona mundu wa kwatiania na itu na mundu no twicilia mundu no tutethia na kutunenga mbeca na nicio nasi atumia ala mwiku na muina ikundi saubia ikundi nikenda muke mutembele one nyu musome munewe mbeca mutonye kuitethia. Gucokanĩrĩria kwa atumia na athuri ikundi-inĩ rĩkĩoneka arĩ njĩra ĩmwe ya kũnina mathĩna maingĩ marĩa makoragwo gũkũ matũra-inĩ, kuona rĩrĩa andũ manyitana hamwe nĩ mahotaga gwĩka maũndũ maingĩ marĩ kĩndũ kĩmwe. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.